no ngwendaga kumigweta bara ya kuma Rironi nginya Mau Summit na twarie ta Gikuyu bara iria iraramio ri cieko cikore Gikuyu kire eni neguo karati horo ama bara ya kuma Rironi niku Roni Kiambu Mau Summit no gwitu haya ni raramio bara kwa eno ege ya guthie karati na guthie uguo nginya Marua iku egwa Gikuyu na maundu maria mangi mothe turona ri haria andu aitu mangiguneka ri ithu ndi twendaga muno magunikire ho koguo no nyende kwira mwiroreri ucio bara iyo niguo ni irakwo tigo neyo ona ya Kiambu kuma muthaiga guthie Kiambu na ni tukwaramia. Thank you. Yatire bwana Kihara, Principal Administrative Secretary na Assistant Secretary to the Cabinet Executive Office of the President. Ukuretwo thirikari-ini kwa ihinda rigana atia? Ni ndarikirwo ni thirikari mweri imwe wa 11 1984 ngerikwo ni dio na ngiruta wira wa dio miaka 11 gicoka nginenehio nginya hau nginyite ona uririkane kuria wanjiririe he dio ndanjiririe kuria Githumo nguririkana ndandikwo ri ni to ndarereirwo guku Nairobi ri ndiathiete na ngari makiria ma mathaa meri acha no mutigaire baba andu ara hare haha kamba etereire nginya mbathie kure to ni ndaregete guthie waigo rathie Githumo ate mbathie kurara bara igakinya rucini no ni ndagithire ngiuma Githumo ngithie kuria North Eastern ngiruta Mandera ndari muico wa Kenya kwi kundu gwitagwo Banisa kilomita 248 kuma Mandera ndari dio ku mwaka na nuthu gicoka ngithie Garissa kundu gwitwo Modogashe ngithie rukoguo nginya na guku Ikamba kilomedari okuo wote kuguothe good mundu anenehagio ni kia mundu anenehagio ni gwika atia tondu no igwa wanjiriria wi dio 1984 na umuthi uri thini wa uri mwandiki munini wa ndundu ya ministers ona to mwandiki munini ni namba igire ya mundu gwitwo bwana Kinyua koguo thini wa ikiro cia thirikari ri gikoro giakwa ni gia keri tondu muthuri ucio niwe kiri munene witu niwe munene wa rutu wira othe ya thirikari Kenya bengumakie bwana Kamau na kwi maundu materagwo na no ni ingikwira na andu anini muno moi kuma muthenya uria President Kibaki aingirire office anyita muthenya uria President Kibaki aingirire office na muthenya uria Kibaki aimire office mushara wakwa wahurire maita 20 mushara uria ndaheagwo wahurire maita 20 times tondu waki mbere yo ri ni twahinyagiririo muno na no nyende kwira ciana citu taru ngurora andu aria maratukararia muno na twamera ruri rorete na guku marenda gutua ni moi kuri ithuiri ni ciana iria 2002 citakinyiti miaka 15 hindi iria twari kuu kuonekaga ta gukorwo wi Mugikuyu ari mehia hindi iria utangianenehire nie ndari dio wanu miaka 7 ukaruta wira ukonia andu wira makaneneha ukameta wabandi ukamuhurira thurutia tondu we wi Mugikuyu gukorwo wi Mugikuyu mari ta behia no menya ithu ni twarurire wiathi wa bururi uyu no riria muthuri ucio gwitwo Mwai wa Kibaki okire gukihinguka tukiheo mere no minene muno kuria twahingiriirio gukiru tukiheo mweke nie ni njui thiini wa murutiro wakwa wa wira he indo twitaga job group iria mundu wake ahitukagira na ta ithio tondu tukiumite haria thi twakiigwa twauma university twandikirwo madio ri nginya riu tukinyite riu office ya PS ri ni he job group iri itahitukire nie ndiari job group N na ndire ndakorwo job group S kundi ndahitukire tondu riu hindi iyo twari na andu aitu Ambassador Muthaura Kimemia na aria angi na riu magituroraga wega ciana ici citu riu urona iretua imenyi
na iratukararia muno na itirarikana ithuĩ maithe na nĩ ithuĩ magukawe itionire ũndũ ũcio itirĩ ciona wathani mũru itirĩ ciona wathani wa kũhinyĩrĩria andũ atĩ we nĩ wakoragwo nĩ ũraruta wĩra no ndũngĩona madaraka ndũngĩnenehio na karĩa karanenehio nĩ wamurũ ka bahati ga kũhumba thoni no rĩu kũngĩgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na rĩu nĩguo twekire rĩu nĩguo gũkoragwo kũhana kũnenehio rĩ nĩ ũrute wĩra ũrĩa ũhetwo no wonanie dalili tĩ ona ũngĩtũgĩrio hau mbere rĩ ũngĩongererwo madaraka rĩ no ũhote kũmakua ũgagĩthiĩ twarĩtwo ũguo nginya gũgagĩkinya hau ũkinyĩte na niĩ no njokerie Ngai ngatho tondũ rĩrĩa ndaingĩraga wĩra ũyũ ndieciragia no nginya hau nginyĩte na mũno mũno njokerie Uhuru wa Kenyatta nĩ ũndũ wa nginya kwĩhoka rĩu niĩ ndaritaya mwaka ũyũ ũrarĩ ho nĩ anyongereire akĩnjĩra rĩu weke hara tondũ nĩ arakĩona ta ũramenya ũrĩa ũreka rĩu tũkũimania nawe rĩu niĩ ndĩ mũndũ retired rĩu ndĩna retire nĩ ndĩ ya pension no nĩ ndakĩheirwo ka extension na ka extension kau nĩ atĩ tũkoimania na Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa kaima good mũcara ũkĩongereka maita 20 Mwai wa Kibaki aingĩra president wa gatatũ Kenya gũkũ kwanyu rĩ ndĩrona tarĩ inyuĩ mũkonainie na ũhoro ũcio wa gweta wa kũrũgamĩrĩra aruti wĩra a thirikari he kĩũria kĩroka haha kĩa anake wa gweta itũ kwanja amwe nĩ mararegire kuoya kura citinoĩ ũrĩa cirabati kuoywo IBC ũrĩa yarongoreirie itinakinya macoka nĩ manyuire mũno njohi nĩ nyuire mũno nĩ ciana cia Gĩkũyũ hihi wabici yaku ĩrĩ ũndũ ĩreka kana ĩngĩteithia ciana ici citũ ithuĩ ta andũ arĩa me obici ya president maũndũ macio nĩ tũĩ na ndũkanariganĩrwo atĩ andũ nĩ maninagwo na njĩra nyingĩ mũno he hĩndĩ andũ aitũ marekereirio mũno makĩrekererio njohi makĩrekererio ikundi ngananie magĩkorwo rĩu nginya nĩ makorwo makĩninana enyewe kwa wenyewe na ũndũ ũcio ti ũndũ mũnini gũkũra na nĩguo menye Uhuru wa Kenyatta nĩ endete rũrĩrĩ mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru he hĩndĩ etire ma MP othe a Gĩkũyũ maririkana na Embu na Meru State House nĩ State House gũkũ Nairobi na ndarĩ ho akĩmera mathiĩ o mũndũ gwake njohi icio ihũranwo nacio ngengwĩra Kamau tũkĩrĩkia wĩra ũcio twarĩ na macira makĩria ma 20 magoti-inĩ yaga nĩ ũnibundia kĩganda kĩa mũndũ yaga nĩ wĩkire atĩa nĩ mũthũkirie indo cia mũndũ na andũ acio nĩo maninaga na kĩitũ no harĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya ithuĩ ta Gĩkũyũ he maũndũ tuonete na maninĩte mũndũrũme handũ hanene mũno ndiũ kana we wakĩrĩ ũrĩa waiganaga tũkĩheo wĩyathi ndiarĩ kuo ndwarĩ kuo ithuĩ twarĩ kuo niĩ ndaciarirwo King George Hospital we nĩ wonete mũthũngũ agĩa mũthũngũ nĩ ndĩmuonete na maitho no ndakĩrĩ o kanini hĩndĩ ĩrĩa athuri matwarirwo Manyani rĩ na ithamĩrio rĩ atumia aitũ nĩ meyathire mũno tondũ nĩo matigirwo mĩciĩ no ngĩririkana nĩ kwainirwo Manyani ũkoima nakĩ ũkoima na ndaa theri na thurwari wĩkĩrĩte iraka atumia baba meragwo atĩ akoima na ndaa na thurwari wĩkĩrĩte iraka rĩu rĩ atumia aitũ meyatha ũguo hĩndĩ ĩyo tondũ nĩo makaga manyũmba nĩo merutagĩra wĩra wothe tũgĩũka kũheo wĩyathi rĩ mũndũrũme Mũgĩkũyũ nĩ acokete thĩ hanene mũno twacoka tuoka hĩndĩ ĩno ya itatĩ cia atumia menyitithania hamwe magakorwo nĩo mena women group tũmweretho na ici cia mabat women group maheo mabati maheo matangi maheo ng'ombe cia grade matonga na mũndũrũme aga wĩra macoka haha maima hau rĩ he hĩndĩ ĩngĩ rĩu ningĩ hĩndĩ ĩno kũrokire kamweretho na maũndũ macio ma Wangari wa Maathai ma green belt na tumia magakorwo na ikundi nyitanĩte wega mũno koguo ti ũndũ mũnini nĩ ũndũ mũriku mũno
na nĩ ũndũ kũbatara wĩra mũnene mũno mũno mũno, wĩra mũnene mũno wa gũcokanĩrĩria mũndũrũme mũgĩkũyũ na kũmwĩkĩra riri. He gacabi tũrekire kũrĩa mwena wa Gatũndũ na arata akwa, na ĩrĩa ĩtagwo whole population sample, twarorire mĩciĩ 17 o Gatũra, na mĩciĩ 17 aciari akũrũ, athuri na atumia akũrũ, mwĩhoko wao nĩ arĩ ao. Ciana kene ciorire nginya itiramathika tondũ nginya mũthenya wa mathiko nĩ mũrĩu. Koguo nĩ wĩra mũnene, na ti wĩra wa thirikari, nĩ wĩra wa ithuothe, inyuĩ amemerekia, anene a ndini, anene a mũingĩ na atongoria aitũ othe. Ndenda tũhũmũke nĩgetha ũgĩe na ihinda rĩa gũkundaga tubia, no nĩ nderwo ngũcokeria ngatho mũno Bwana Kennedy Kihara nĩ nyokabi wa Easter nĩ ahũri biacara gũkũ Nairobi, tondũ no amateithĩrĩirie mũno hĩndĩ ya mĩrigo yao during the time when our goods were held in port of Mombasa. Nyamakima, we respect Kihara sana. Aja gũcokeria ngatho icio, no teithagia andũ aya Nyamakima ahũri biacara mũno. Ara thoko mateithia ndamakuire na magũrũ ngĩmatwara kwa Uhuru kũrĩa State House, makĩaria na mũthamaki mathaa mana. Marĩkia kwaria na mũthamaki weekend ĩmwe, ithuĩ twĩ na mũthamaki na andũ arĩa angĩ twarĩ ho, twathire kũrĩa Inland Container Depot maita mana na thĩna wao gĩthira. Na Nyokabi nĩ ekire wega na andũ arĩa angĩ a Mwai na acio matongoragia andũ acia Nyamakima, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ndaigua magĩcinũra mũthamaki na nĩ makĩrutaga wĩra na maragĩtherema. Thengio mũno. Wona twacokereria nĩ ngũkũria cia itũra rĩtagwo Kamae, kĩũria kĩu nĩ ndĩrona gĩgĩũka mũno kĩ andũ a Kamae magĩkaya matika kĩingatwo. Twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na ndereti. Twĩna Kennedy Kihara nĩ mũnini wa mwandĩki mũnene thĩinĩ wa ndundu ya Ministers, na nĩwe mũnini wa mũnene wa aruti othe a wĩra thirikari ni ya President Uhuru Kenyatta. Ugo twina thirikari gũkũ studio na nĩ ngũkũria cia deep state ona cio twacoka. Sawa.